ate Jesu ni angwirire Migirigano ngikimenya Mundo takikwa okwa Onaraika manaremwo Nikuonania wena Toshio wake Tani taishio reke thio the muthathaie Nao araika matika na shoke kunoga Tani taishio reke thio the muthathaie Niatigire unene wa ithe Aire wothe wa igoro Agicuma nigotwenda Akwireire andu othe athi Mira nyingi cia Ngai witũ nigotwenda riria twarĩte Mitha nyingi nigutwetha riria twarĩte Ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩ mehia na maũndũ mandumaine Ũtheri waku ũkĩnjarĩra Minyororo yakwa ĩkĩaga thũka Ngĩarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene Ngĩarahũka ndĩmuohore ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte Ndietereirwo cira Jesu nĩ wakwa na niĩ ndĩ wake Ahumbĩte guoya thingu Nĩwe mũndongoria nginya tene Gĩtĩ kĩu ndĩrĩ guoya ngĩgĩthekerera Ngĩgĩra thũmbĩ yakwa he Mwathani Kristo Thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra Ndirĩ guoya tũrĩ na Kristo Thengiũ Mwathani nĩ tondũ kũgerera gĩkuũ gĩaku mũtharaba-inĩ nĩ wakũrire na ũgĩtũkũra na rĩu tũtirĩ thirĩ na gũtirĩ cira twetereirio nĩkĩo tũtarĩ na guoya tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Thengiũ Mwathani nĩ tondũ ũtwaranĩte na ithuĩ kiumia kĩgima ũgatũkua kĩndayaya kũrĩa rĩmwe ithe witũ wa igũrũ gũkoretwo caitani atũtegeire mĩtego ũgatuoya na ũgatũkĩria na rĩu Mwathani tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũgũcokeria ngatho na gũgũkumia nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire Thengiũ nĩ tondũ wa mahoya marĩa ũtũcokeirie kiumia gĩkĩ na thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire kiumia-inĩ gĩkĩ Maũndũ macio Mwathani ũtwĩkĩire matũmĩte ngoro citũ igĩe na thayũ na igĩe na gĩkeno nĩ kũmenya atĩ ona marĩa tũkwĩrĩte na nĩ tũgwetereire ngoro citũ itikũrwo nĩ hinya no tũgũgweterera tũtirĩ cira twetereirio tondũ ithuĩ hamwe nawe tũrĩ kĩndũ kĩmwe tũkĩambĩrĩria gĩthomo ũgĩe hamwe na ithuĩ na ũtũrathime kũrĩ arĩa makinyĩte ona kũrĩ arĩa mekũrũmĩrĩra service ĩno online arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa mangĩkorwo marĩ nja ya bũrũri ithe witũ wa igũrũ ũgĩtũrathima ũkĩhe ngoro citũ kĩrĩa ciĩrirĩirie
onacio mwathani mekurumirira service ino mari okuria mari wega waku na kirathimo giaku iromaigana kungikorwo ni kuri wi gatagati-ini gaitu kana uratwirorera na ni aragerera ihinda iritu either we kana family tukihoya ni undu wa family ya mwana wa ithe witu Esther hindi no maracakaya gutigwo ni baba wao itikira mwathani gukorwo ri hamwe nao nitugukuhoya ni tondu wa aria mangikorwo marwarite amwe ni aria tui nitukwenda kuririkana maitu wa Jennifer nitukwenda kuririkana maitu wa Muthoni nitukwenda kuririkana maitu wa Nancy nitukwenda kuririkana maitu wa Teresia nitukwenda kuririkana aciari a mwari wa ithe witu mama Adrian ayo othe mwathani aria mataraigua miri wega na kungikorwo ni kuri ona umwe wi haha na muciari wake ndaraigua mwiri wega itikira mwathani kuririkana aya ndungata ciaku nigetha ona ithuĩ giturathima witikire kurathima family icio na tondu kugerera kuri mitunda ria wahurirwo mutharaba-ini ni tuhonaga twatangatha kiugo gia kuhona kuri acio othe marwarite twatangatha uriukio wa ngoro kuri aria makuite ngoro twatangatha kugia na mwihoko kuri andu aria moritwo ni mwihoko twatangatha kugia na hinya kuri aria moritwo ni hinya twatangatha kugia kirigiriro kuri aria mwathani matete mwihoko na kirigiriro gitikire riu guka nigetha thiini wa service ino wigocithie tugikuinira wigocithie tukikuhoya wigocithie tukigua kiugo giaku wigocithie tukigayana mwiri na thakame ya muruguo Jesu Kristo oya ithenya riaku thiini wa service ino oya ithenya riaku thiini wa miturire itu tondu riria riothe woya ithenya riaku ngoro citu cianakena utuhe thayu na utuhe gikeno ritwa-ini ria Jesu mwathani witu twahoya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tukwenda kumunyita ugeni inyuĩ aria mukite githomo-ini giki ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho twamuona ni tondu ni tumenyete Ngai witu ni aturathimaga na ni aguthie na mbere guturathima. Mwathani aroikara na inyuĩ thini ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo uteithio witu umaga kwi Jehova ndakenire riria manjirire gocai mwathani tuikare thi tuhoe ihoya ria gwitheria ria keri. Ngai mwene hinya wothe we urehagira utheri maundu maria makoragwo mari mahithe nduma-ini ni uĩ hitho cia ngoro citu tutherie na utweruhie na undu wa roho waku mutheru nigetha tuhote guthiagira utheri-ini na tugocithagie ritwa riaku ni undu wa Jesu Kristo uria utheri wa thi. Tuguthie na mbere na maathani o ta uria mandikitwo. Tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mumekire ngoro-ini cianyu. Niĩ nĩ ni mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabato ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku
kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathime mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana ona o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano, hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũtheru na wa hingo ciothe, tũma tũmenyage umithio wa wĩnyihia na wĩhokeku hingo ĩrĩa tũgũtwarana nawe, nĩgetha tũhotage kũũrĩra mĩtego ya maũndũ matarĩ kĩguni ma mũtũũrĩre ũyũ, na tũigage mbere ya maũndũ mothe umithio wa muoyo wa tene na tene, ũrĩa tũkaheo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo kũna, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũthomerwo waraka na injiri ciothe irũmanĩrĩre. Waraka tũinĩrwo nĩ kwaya, then tũcoke tũigue injiri. Isomo ritũ rĩa waraka rauma thĩinĩ wa Korintho wa mbere gĩcunjĩ kĩa mbere kwambia mũhari wa 18 nginya wa 24. Na Korintho wa mbere kuma mũhari wa 18 nginya wa 24. Amu harĩ andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra-rĩ, ũhoro wa mũtharaba ũcio no ũrimũ, no harĩ ithuĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio nĩguo hinya wa Ngai. Nĩ gũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, ũũgĩ wa andũ arĩa oogĩ nĩ kũũnina ngaũnina, naguo ũmenyi wa andũ arĩa imenyi no ndĩ kĩũtue wa tũhũ. Mũndũ ũcio mũũgĩ-rĩ arĩha ũrĩa mwandĩki marũa, ha mũciri ũrĩa ũĩ gũcira maũndũ ma mahinda maya tũrĩ. Ũũgĩ wa gũkũ thĩ-rĩ, kaĩ Ngai ataũrĩmũhirie? Amu kuona atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atuĩte andũ ũũgĩ wake, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kĩagire kũmenya, na Ngai wa njĩra ya ũũgĩ ũcio wakĩo-rĩ, we Ngai na kwenda gwake nĩonire arĩ wega ahonokie andũ arĩa metĩkĩtie na njĩra ya ũrimũ wa ũhoro ũrĩa ũhunjagio. Amu Ayahudi metagia ciama, nao Ayunani macaragia ũũgĩ, no ithuĩ-rĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ, naguo ũhoro ũcio nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi na harĩ andũ a ndũrĩrĩ no ũrimũ. No kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, Ayahudi ona Ayunani, Kristo nĩwe hinya wa Ngai na nĩwe ũũgĩ wa Ngai. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani.
ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda gũtũra ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda gũtũra ndĩmũgocaga nĩkũmwenda gũtũra ndĩmũgocaga nĩkũmwenda gũtũra ndĩmũgocaga nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda ndĩmwendete Ngai ũcio wanyendire ndĩmwendete Ngai ũcio wanyendire ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda tũngĩkwĩra we ũke ũine no ũine toguo ndũkĩmahũrĩre rũhĩ tondũ ndũngĩhota kũina toguo maina. Tũcoke tũrũgame na igũrũ tũthome injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo na mũtheru Johana mũrango ũcio wa gatatũ tũkĩambĩrĩria kamũhari ga 11. Johana 3
tukiambĩrĩria kamuhari ga 11 ndakwĩra atĩrĩrĩ o mama twaragia ũrĩa tũĩ na tũkoimbũra ũrĩa twĩoneire na inyuĩ mũkarega ũira witũ ndakĩmwĩra maũndũ ma gũkũ thĩ na mwaga gwĩtĩkia mwetĩkia atĩa ingĩmwĩra maũndũ ma na igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ niwe mũrũ wa mũndũ o ũrĩa ũtũũraga igũrũ na ta ũrĩa Musa ahaicirie nyamũ ya thĩ igũrũ werũ-inĩ noguo mũrũ wa mũndũ na bata ahaicio igũrũ nĩgetha mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agĩe na muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake we gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Haleluya. Mwonokia witũ arogocwo. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe na mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wena nĩũgatuĩka igongona nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga we ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ tondũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma na ũtheri wayo watuĩka nduma ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma na ũtheri wayo watuĩka nduma nawe ndũgetigĩre nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga awe wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki nacio ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ
Ndukareke igai rĩtabuthaga kana we ndũgetigĩra kamakio nĩ hinya wa thĩ ndukareke igai rĩtabuthaga. Pigia Bwana Yesu makofi. Na njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmwo makiuma thĩ ĩndĩ thiaga ngahoyaga na ngakenaga tondũ nĩwe mũtongoria wa Isiraeli imehereirio makĩremwo tondũ matia ĩndĩ thiaga ngahoyaga ngakenaga tondũ nĩwe narĩo ihinda rĩrĩ nĩyo njamba cia ita ikĩrũa makĩroho tũthiage tũhoyage thĩinĩ ngakenaga tondũ nĩwe Jesũ arora agĩkena akĩraitha nĩ kũgũrĩ ĩndĩ thiaga ngahoyaga na ngakenaga tondũ nĩwe ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire ona ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio niĩ ngakena atĩa hĩndĩ ndamuona Jesũ ndaigua coro wa ugo na ndamenya kuna tiotha maki witũ nĩ wakinya niĩ na ndamenya kuna tiotha maki witũ nĩ wakinya ĩtirero nĩ ndĩrireirie muoyo ona harĩa itarĩ hinya no mwathani Jesũ angwete guoko shaitani ndehota na mwathani Jesũ angwete guoko shaitani ndehota na niĩ ngakena atĩa ndamuona Jesũ na ndaigua coro niĩ na ndamenya kuna tiotha maki witũ nĩ wakinya niĩ na ndamenya maki witũ nĩ wakinya na nandĩ mũgoce Jesũ ndamenya atĩ ndĩ muoyo-inĩ na ndamenya kũna tĩca tani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna tĩca tani ndakanyona rĩngĩ niĩ ngakena atĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna tĩca maki witũ nĩ wakinya niĩ na ndamenya kũna tĩca maki witũ nĩ wakinya makwa nĩ makerorera ũthiũ wa mwathani Jesũ na guoko Geithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa niĩ ngakena atĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna tiotha maki witũ nĩ
nanda Gakuhereria mote wa muoyo Jihoirwo nĩ thayũ mũingĩ nande macio nande matunda ma muoyo nani gakena te ihinda muona Jesu iyo nanda Veile waitora hena gĩtuamba Oho na he na rũĩ rwa muoyo rũhana ta rĩngĩ na he rũhana ta rĩngĩ na niĩ ngakena te ihinda muona Jesu Makĩtũnewa kinya Gakena na ndĩmũgoce Jesu na menya twĩndĩ muoyo-inĩ na ndamenya kũnatĩca tani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũnatĩca tani ndakanyona rĩngĩ Gakena te ihinda muona Jesu Goca Jesu tũmũhũrĩre rũhĩ Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mani nĩũgegetie ngoro citũ We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jordani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jordani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Niwe warĩ na Hagari werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue Mũtũthũri wĩ wa irima werũ-inĩ We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jordani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua We nĩwe Na Elija ndũcagũra Akorwo nĩ Baali tũmĩtungate Akorwo nĩ Jehova tũmũgoce We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jordani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga Firaũni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku Woneki njĩra nyũmũ werũ-inĩ We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jordani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jordani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua Tũiga nĩwe Niwe
Ngai ira tukwenda rucine rwa umothe thiini wa miturire itu thiini wa utungata witu Mwathani thiini wa mawira maitu thiini wa bururi witu Mwathani micini itu guothe Mwathani ati we wonekane Ngai ukorwo uri Ngai ihiga ritu ria koine Mwathani tugutungatire Mwathani tukurumirire twike wendi waku Ngai we niwe tukwenda Mwathani tuthamakire we niwe tukwenda Mwathani ututungate Ngai we niwe tukwenda gutongorio niwe Mwathani tondu we niwe mwene hinya wothe na uhoti wothe wi moko-ini maku twakugocera rucini rwa umothe na twagutia tondu we wi Ngai we wi Ngai we wi Ngai. Thank you, Ngai. Igaria tenemam nende hidarilem tu mama inadakamem kumambarine ininem Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha rwa gwĩtanagio nawe. Thengio Mwathani nĩ tondũ wona twakuma thutha nĩ tũkona muoyo ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no tũrĩonaga umithio. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa mũtharaba, tondũ mũtharaba-inĩ wa Jesũ nĩho twambire kũmenya atĩ mehia maitũ nĩ manene mũno. Ndungata yaku mũini wa rwĩmbo akiuna akiuga atĩrĩrĩ akuona mũtharaba mwĩtĩo wothe awĩigaga thĩ na akenyarara nĩ tondũ wa kũririkana mũtharaba nĩguo rũri rwa ũhonokio. Tũkĩra Mwathani rĩu tũgĩikara thĩ nĩgetha ũtwarĩrie warie na ngoro citũ ũhũthĩre nĩgetha andũ aku marathimwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mũtharaba ndũtuĩka. Okay. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie akorwo hena mũndũ rĩu angĩkorwo wĩ wika wĩyũrie na wĩcokerie kĩũria gĩkĩ
urie your neighbor ikiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa. Nĩ wega kũmũria akwĩra gĩkoretwo kĩhana atĩa. Gĩkoretwo gĩ kĩega. Tamũrie thiri nĩ kĩ, tamũrie thiri ya kiumia kwagĩra nĩ kĩ. Ati akwĩra nĩ kĩ? Nĩ kwĩhoka Ngai. Haya, nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Tũrenda gwĩciria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro wa hinya wa mũtharaba. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio. Tũroina gwatĩa? Ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio. Wona wagerio ndũgatetie Ngai. Ngai ndageranagia nĩ mwĩkanĩri hinya. Ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio. Tiga gwĩtigĩra ona ũngĩgerio tondũ nĩ kĩheo irio cia mũgendi. Ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio. Kũgerio tũgeragio na kũgwa tũgũaga ona gũtungumanio ĩndĩ tũtikahotwo. Kũgwa tũgũaga ona gũtungumanio tũgeragio ĩndĩ tũtikahotwo. Nawe ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio. Ngwenda tuone hinya wa mũtharaba maũndũ-inĩ merĩ. Wa mbere, mũtharaba kũrĩ thirikari ya Aroma warĩ njĩra ya kũherithia andũ arĩa marĩ aganu. Ũngĩanyitirwo na ihĩtia o rĩothe na ihĩtia rĩu rĩkorwo nĩ inene, wanyitagwo ũkathiũrũrũkĩrio itũũra andũ magĩkuonaga, ũgacoka mwaka-inĩ wa 4,000 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, mũthamaki ũgwĩtwo Alexander the Great agĩthamaka bũrũri-inĩ wa Roma, agĩathana kuma rĩu mũndũ ehia anyitwo arĩthiũrũrũkagio taũni agacoka agakua mũtharaba. Akua mũtharaba
akuire we mwenyewe ti gukuirwo ni mundu ungi acoke athiururuka agatwarwo handu karima iguru na atwarwo karima iguru kau akambwo moko make maikarite ũũ akahurirwo micumari haha na akahurirwo mucumari haha na agacoka akahurirwo mucumari maguru agacoka kiongo giake gikanyitithanio na ruvau haha thutha mutharaba ucio ugacoka ukagucio ukarugamio na ugaikara hau nginya riria ugatuikana kiari gikuo kiari kiaruo kiari gikuo wakuaga kahora kiari gikuo mundu wothe angiakuonire wambitwo haria mutharaba iguru o ta uria gikuyu kiugaga agekunya gutu ndakeririria gwika ihitia riu we wikite muthenya wa umuthi ni ta uria mabũrũri maria bũrũri uyu wa Kenya ni tweheririe capital punishment koguo no ngihia bũrũri uyu ndunyongagwo no ni kuri mabũrũri ta kuria mundu gwitwo Ndutari kuria Vietnam unginyitwo na ihitia ta riria Nduta kurerikana ni anyititwo nario thiini wa bũrũri ucio uthecagwo ndawa ugacoka ukaigwo handu ugakua kahora ugakua no karikia ni kuri mabũrũri mangi unginyitwo na ihitia na ni mari watho wa kuragana wikagirwo giti kina thitima giti kiu thitima ewe gacoke gekirwo on igakuraga kahora ugakua watho wa Roma uguo niguo woraganaga koguo Jesu riria gwatuikire ni ambiriria gukirira na gutuma watho wambiriria kugia na mbara riria anyitirwo ni mukuririkana athiururukirio itura-ini tondu guo ucio niguo wari watho na athiururukio akuite mutharaba agicoka agitwarwo handu haria hambagwo hetagwo Gorogotha ngirora mutharaba uria wi haria rubao ruria rwi haria thi rukoragwo ruri symbol ya Gorogotha kirima kiria Jesu ambirwo na Jesu athie haria kirima-ini kwari watho ati no muhaka wambwo iri thaa 9 nigetha gugithie gutuka gutana kinya muthenya wa thabatu ukorwo tuikanite noguo Jesu ekirwo agitwarwo toria tuthomaga thiini wa Luka 23 na Mathayo 27 akihurwo agikua mutharaba agikinya handu akiremwo ni gukua Simon Mukurene akirwo oke amuteithie gukua akimuteithia gukua magikinya haria horaganagirwo hetagwo kiburi kana Gorogotha Jesu akiambwo na ndambirwo ari wiki mwena wa urio hari muici na mwena wa umotho hari muici tondu ucio niguo wari watho wa Roma kuri a Roma mutharaba is a symbol of punishment no kuri ithua Kristo niki Musa akirwo ni Ngai thiini wa Ndari 21 riria ciana cia Isiraeli ciekorire ire werũ-ini na magikora ni kwari na nyoka ciari kuo Musa thiini wa Ndari 21 na kamuhari gake ndakorwo ni twathoma Musa akirwo ni Ngai thondeka nyoka ya gicango no miambatie na iguru nyoka ĩyo ya gicango is an equivalent ya mwathani witu Jesu Kristo ambatitio na iguru na Musa akirwo mundu wothe ugacuthiriria nyoka ĩyo ena mũrwaru no kuhona akahona Musa endaga kwira ciana cia Isiraeli Jesu ni agakua na ni akambwo mutharaba-ini no ria wothe ukamucuthiriria haria mutharaba iguru ni akahonoka Jesu
akiaria ciugo icio thĩinĩ wa Johana mũrango ũcio wa 3 kamuhari ga kuma 11 nginya 15 harĩa twathomerwo agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kamuhari ga 15 akiuga nake ũrĩa wothe ũgetĩkia ũcio wambĩtwo harĩa mũthara igũrũ mũndũ ũcio nĩ akahonoka. Maũndũ merĩ megiĩ mũtharaba. Wa mbere kũrĩ ndũrĩrĩ, na nĩguo mũndũ gwĩtwo Paulo aroiga thĩinĩ wa Korinitho mũrango wa mbere mũhari wa 18 nginya 25 kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ mũtharaba nĩ ũrimũ, kũrĩ Aroma mũtharaba nĩ rũũri rwa waganu, no Paulo akoiga no kũrĩ Akristiano mũtharaba nĩguo hinya wa Ngai na nĩguo ũũgĩ wa Ngai. Mũtharaba, what is the significance? Bata wa mũtharaba thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ ũrĩkũ? Maũndũ mana megiĩ kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ Akristiano twĩtĩe na mũtharaba, na harĩa hothe wathiĩ wona mũtharaba ũkamenya hau nĩ Akristiano marĩ kana nĩ kanitha wĩ hau. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ twĩtĩe na mũtharaba? Nĩkĩ gĩtũmaga kanitha mũtharaba ũrĩa ũkorwo ũrĩ ho? Na rungu rwa mũtharaba ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩikaraga. Tene thĩinĩ wa kanitha gĩtĩ kĩa bishop kĩrarĩ hau kĩanda, no bishop aroiga niĩ ndikaraga rungu rwa mũtharaba tondũ ithuothe tũikaraga rungu rwa mũtharaba, nĩkĩo gĩtĩ kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ kwehera. Rũũri rwa mũtharaba ithuĩ nĩ kĩ? Na no nyende andũ a media mũhe mũtharaba, onakorwo nĩ harĩ mbica icio ingĩ icio ndikwenda kwambĩrĩra ũhoro wacio, no nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũtharaba. Mũtharaba, ũndũ wa mbere mũtharaba ũminaga wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ, God's love. Na wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ, this is unwavering, nĩ wendo ũrĩa ũtenyenyekaga. Jesu agĩkua ti tondũ we arĩ mwĩhia, no nĩ tondũ wakwa na nĩ ũndũ waku. Wendo ũrĩa twendete naguo nĩguo ũikũrũkĩte, it is what is called vertical. Ũngĩrora mũtharaba ũcio wĩna maũndũ merĩ, atĩ Ngai wendo wake umĩte igũrũ ũgaikũrũka gũkũ thĩ. Haha nĩho ciana cia Sunday school mainaga rwĩmbo rũrĩa rũinagwo, ndĩrageria rũke mũtwe, God's love is so wonderful. Etiguo, God's love is so so wonderful, God's love is oh wonderful, so high that you cannot good, so low that you cannot, so wide that you cannot go. Wonderful. Wendo wa Ngai warora mũtharaba ũrĩa wa Kristo, na nĩguo mũtharaba ũcio ũrona gũikũrũka kũu gũkũririkanagia wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo. Ngai nĩ akwendete, na wendo wa Ngai ndũhana wendo ũrĩa ithuĩ twendanaga naguo. Wendo wa Ngai atwendaga ona rĩrĩa tũrĩ ehia. Wendo wa Ngai atwendaga ona rĩrĩa tũtarĩ akwendeka. Ririkana akuire nĩ ũndũ wa gũkwenda. So whenever you see mũtharaba, warora ũikũrũka ũcio ũgakũririkania wendo wa Ngai. Warora vertically rũbaũ rũu rũkĩrĩte rũrorete mwena, it reminds me and you, kana tũririkanagia niĩ nawe wendo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwenda mũndũ ũcio ũngĩ naguo. Mũtharaba wa Mũkristiano, wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwendana. And so Ngai nĩ wendo, na ithuĩ Akristiano twagĩrĩirwo nĩ kwendana. So the first significance vatomwe wa mũtharaba, it reminds us of God's love. Ũtũririkanagia wendo wake wa Ngai. Wendo wake nĩ wa magegania. Wendo ũcio nĩguo ũkũrehete ũgagũkinyia haha. Wendo ũcio nĩguo ũgũkuĩte. Wendo ũcio ta imagine korwo mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ. Imwe ndĩyũragia korwo mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo moko-inĩ ma andũ amwe mangĩatũthimire tene. Nĩtiguo nĩgetha twehere. Kũrĩ andũ matuonaga makaigua gũtahĩka. Kũrĩ andũ matuonaga makoria rĩu ũyũ nake ta imagine Ngai akwendete, agakwenda na kĩwendo gĩtangĩtarĩrĩka. So whenever you see that cross, na nĩguo mũtungatĩri Arĩsi arĩgĩte gũtwĩra, it reminds us of how God love is. Wendo wa Ngai. Koguo waingĩra na mũrango ũrĩa wona mũtharaba ũyũ, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũririkana niĩ ndĩ mwende. Mwathani arogocwo. We wĩkĩ? Wĩ mwende.
no ngĩaga kwendwo nĩ andũ arĩa angĩ Ngai nĩekĩte atĩa nĩakwendete ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ it is a symbol of reconciliation ũhoro wa ũiguano rĩrĩa mũndũ ehirie thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa gatatũ wendo wa ũhusiano wa mũndũ na wa Ngai na mũndũ ũgĩthũka na kumanagia na hau mũndũ akĩingatwo mũgũnda-inĩ wa Edeni na nĩ ũkũririkana Ngai agĩthiũrũrũka gũcaria mũndũ na kĩrĩa kĩmwe gĩatũmire Jesũ agoka nĩgetha atũiguithanie na tũcokanĩrĩrie na tũcokie harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai. So whenever you see the cross, wona mũtharaba wagĩrĩirwo nĩ kũririkanaga ũrĩa Ngai atũiguithanagia, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiguana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ ena rũmena na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ithuothe nĩ tũiguithanĩtio na Ngai, tondũ ithuothe nĩ tũnyitithanĩtio na wendo wa Ngai, tondũ ithuothe Ngai nĩ atwendete, na nĩkĩo twainaga rĩrĩa twarĩ Sunday, twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe twa Jesũ. Ngai atwendete na nĩ atũiguithanagia. Jesũ akuire nĩgetha akũiguithanie we na Ngai, acokie ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrĩa yathũkangĩtio, agũcokie harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ. Mehia rĩrĩa makweheririe mũgũnda-inĩ wa Edeni, Jesũ akua mũtharaba-inĩ agĩgũcokia thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Mũtharaba is a symbol of reconciliation. Ũrĩa niĩ nawe tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũmenanĩte, ũrĩa niĩ nawe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũiguanĩte, tondũ ithuothe a Christian, na nĩkĩo rĩrĩa tũkuga wĩtĩkio either wa atũmwo kana wĩtĩkio wa Nikea, ithuothe tũroraga mũtharaba ũrĩa. Kĩrĩa gĩtũmaga tũrũgame ti andũ arĩa me harĩa mbere mũroraga, ithuothe tũrũgamaga tũkarora mũtharaba ũrĩa wa Kristo. What does that mean? That ithuothe we are loved, na nĩ twendetwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa tũthomaga, rĩrĩa gategithimo karĩa karĩ ga tene kana ibuku rĩrĩa rĩrĩa tene rĩa thara, twakuhĩrĩria kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, mũtungatĩri oragia, inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna wendo na andũ arĩa angĩ. Meaning andũ arĩa othe mokaga kwamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, igongona rĩrĩa Jesũ arutire mũtharaba-inĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna wendo na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ na muku, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũhĩtanĩtie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ ithuothe arĩa tũheraga mehia maitũ na ti itherũ na twĩna wendo na andũ arĩa angĩ, tũkaga tũgacemania igongona-inĩ rĩrĩa Jesũ arutire. Mũtharaba ũtũririkanagia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũiguithana, twagĩrĩirwo nĩ gũikara na thayũ, twagĩrĩirwo nĩ gũikara na ũrũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, ũngĩrora mũtharaba ũyũ no ũrore mũtharaba ũrĩa wĩkagĩrwo nĩ andũ a kanitha wa Roman Catholic. Mũtharaba wa andũ arĩa a kanitha wa Roman Catholic ũkoragwo wĩna mbica ya Jesũ, kana tiguo? Nĩ mũrĩ muona ũguo? Yes. Ũngĩkona mũtharaba wĩna mbica ya Jesũ harĩa, ũkamenya that is a crucifix ya mũndũ wa kanitha wa Roman Catholic. Na rĩmwe nĩ twĩkoraga andũ me haha, endwa aitũ makua, twathiĩ twagũra ithandũkũ, wagĩrĩirwo wagũra ithandũkũ we angĩkorwo ndũrĩ wa Roman Catholic, crucifix ĩyo, mbica ĩyo ya Mwathani Jesũ ĩkoragwo mũtharaba-inĩ ũcio ũkoragwo wĩ hau ithandũkũ igũrũ, wagĩrĩirwo nĩ kweheria, tondũ we wĩ Mũanglikana na we Jesũ waku ndakoragwo mũtharaba-inĩ, nĩ akuire na akĩriũka. That is why mũtharaba witũ ndũrĩ mbica ya Jesũ, tondũ ithuĩ Jesũ witũ nĩ ekire atĩa? Nĩ ariũkire. So the empty cross, it is a symbol of victory. Nĩ rũri rwa ũhotani. Jesũ akĩhota mehia, Jesũ akĩhota gĩkuũ, Jesũ akĩhota wĩra wothe wa mũcukani. So whenever you see the cross, either nĩ gwaku nyũmba, either nĩ chain wĩ nayo na nĩ ya mũtharaba, either nĩ mbete wĩkĩrĩte na nĩ na rũri rwa mũtharaba, either nĩ nguo wĩ nayo na nĩ na rũri rwa mũtharaba, whenever you see the sign of the cross, it is a reminder that you are a victor. We wĩ mũhotani, na we ndumbũraga kũhotwo
we umburaga kuhotana. Mwathani arogocwa. The cross as a symbol of victory. Rũri rwa ũhotani. Tondũ Jesu akua mũtharaba-inĩ thikũ ya gatatũ kĩrĩkanĩro kiugaga agĩka atĩa? Akĩriũka na akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Jesu witũ ndarĩ kaburi-inĩ, na nĩkĩo na Easter tũkaga nĩgetha tũ celebrate tondũ Jesu witũ ndarĩ mbĩrĩra-inĩ. Jesu witũ ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ ariũkĩte na ariũkĩte na hinya mũnene mũno. Mũtharaba is a symbol of victory. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kĩina nĩ ngũtoria tondũ Jesu nake nĩ akire atĩa? Nĩ atoririe. Whenever you see the cross, it is a reminder that you and me twagĩrĩirwo nĩ gũikara mũtũrĩre wa ũhotani. Ithuĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndahotirwo nĩ mũtharaba, nĩ ahotanire na akĩriũka. Ũndũ ũcio wa kana na nĩguo wa mũico, it is the power of God. The cross as the power of God. Hinya wa Ngai. Paul akĩarĩria andũ a kanitha wa Korinitho makoretwo hau mbere makĩrana niĩ ndĩ wa Apolo, niĩ ndĩ wa Paulo, niĩ ndĩ wa kĩrĩa kĩngĩ. Paulo akĩenda kũmaririkania, rekei ndĩmwĩre, inyuĩ mwagũrirwo na thogora mũnene mũno. Inyuĩ nĩ mwagũrirwo na thogora ũtagũrĩtwo naguo nĩ andũ angĩ. Na inyuĩ arĩa mũrĩ a Kristiano, mũtharaba ũcio mwaragia ũhoro waguo tondũ nĩguo mambicanagĩra hau, nĩ hinya wa Ngai. Na nĩguo Paulo andĩkire akiuga atĩ mũtharaba nĩ hinya wa Ngai. So rĩrĩa rĩothe tũkuona mũtharaba, na nĩguo twaina, rĩrĩa rĩothe ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba, because the cross is the power of God. This is where power, the love of God is demonstrated. Nĩho hinya wa Ngai wonekanagia. Hinya ũhana atĩa? Matiga mamwamba harĩa mũtharaba-inĩ mũthenya wa Friday makĩinũka. Mũthenya wa Saturday, Friday hwaĩ-inĩ, gũtanakĩa gũtanatuka, Juthubu wa Arimathe agĩũka akĩhoya mwĩrĩ nĩgetha athiĩ akaũthike tondũ nĩ akua. Makiuga wake nĩ wathira. Na nĩ ũkũririkana ona mũthigari akĩrwo aikare harĩa kaburi-inĩ na hagĩkĩrwo ihiga inene mũno nĩgetha na mũthigari akiuga arutwo ake mahota gũka mamũiye, moige atĩ nĩ arariũkire ũrĩa aratũraga oigaga. Hagĩkĩrwo ihiga rĩarĩ inene mũno, no na hekĩrĩtwo ihiga, ona mũthigari akĩrwo arangĩre. Mũthenya wa gatatũ hinya wa Ngai ũkĩoneka. Mwathani arogocwo. The cross as the power of God. Hinya wa Ngai. So wherever you are, harĩa hothe wona mũtharaba, ririkanaga, this is the power of God. Ũyũ nĩguo hinya wa Ngai. Na hinya wa Ngai nĩ ũrimũ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa mataũĩ. Nĩ rĩmwe nĩ tugaga andũ rĩu marĩgo kamũtharaba karĩa-rĩ, rĩu tũkarũmagĩrĩra nĩkĩ? Rĩu tũmĩtharaba tũtũ-rĩ, ona rĩrĩa rĩothe tũkũinamĩrĩra harĩa kĩgongona-inĩ, ti kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo tũkĩhe gĩtĩo nĩ mũtharaba ũrĩa wa Kristo. Twaririkana igongona rĩrĩa rĩarutirwo ho. Hinya wa mũtharaba. Mathayo 27 magĩtiga mamba Mwathani harĩa mũtharaba-inĩ, na nĩ ũkũririkana makĩmwĩra, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai-rĩ, ĩka atĩa? Wĩhonokie. Ũrahonokagia arĩa angĩ, rĩu ĩka atĩa? Wĩhonokie. Makĩona ta hoteka. But the power of God, which is the cross, made Jesus to rise again. Mũtharaba nĩguo hinya wa Ngai. Mũtharaba nĩguo hinya witũ ta Kristiano. Tũtitũraga nĩ kĩndũ kĩngĩ, tũtũraga nĩ hinya wa mũtharaba. Tũtũraga nĩ hinya ũrĩa warutire wĩra harĩa mũtharaba-inĩ. Na hinya ũcio nĩguo Daudi aririe thĩinĩ wa Thaburi ya 22. Hinya ũcio nĩguo ona rĩrĩa mũndũ ekora arĩ ruo-inĩ, Daudi thĩinĩ wa Thaburi ya 22 kamũhari ka mbere na ga kerĩ, Daudi akĩũria Mwathani, Mwathani ũndiganĩirie nĩkĩ? Mwathani wĩ haraya mũno na niĩ nĩkĩ? Ũraga kũigua kĩrĩro gĩakwa nĩkĩ? Ngĩkũrĩrĩra ũtukũ na mũthenya na ndũranjokeria.
Daudi akiririkana kamuhari-inĩ ga kana, maithe maitũ nĩ mehokire mũtharaba na magĩtoria. Daudi akĩĩkĩra hinya akiuga, arĩa othe manakwĩhoka wanamahotanĩra. Hinya wa mũtharaba. Jesu akĩoneka ta ahotetwo harĩa mũtharaba-inĩ, but on the third day akĩriũka. This is a clear indication kũrĩ niĩ nawe. Ndiũĩ nĩ mũtharaba ũrĩkũ ũkuĩte, ndiũĩ nĩ ruo rũrĩkũ ũkuĩte, but ririkana ruo rũtiaikaririe Jesu mũtharaba-inĩ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka na riri mũnene. Niĩ nawe no tũkorwo nĩ tũragerera ihinda iritũ, no tũkorwo nĩ tũrarĩra, no tũkorwo nĩ tũracaya, but rĩrĩa rĩothe tũkuona mũtharaba ũtũririkanagia hinya na wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo. Thutha wa mũtharaba nĩ kũrĩ thũmbĩ ya ũhotani. Jesu mũthenya wa gatatũ akĩriũka na riri mũnene. Mũthenya waku wa gatatũ nĩ ũrakinya. Wea gũkorwo nĩ ũmũthĩ, wea gũkorwo nĩ rũciũ, wea gũkorwo nĩ kiumia kĩu kĩngĩ, wea gũkorwo nĩ mweri ũyũ wa kana. Mũthenya waku wa kũriũka na riri, mũthenya waku wa kwarahũka rĩngĩ, mũthenya waku wa gũthiĩ na ũhotani nĩ ũrakinya. Nĩkĩ? Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ rĩrĩa nguona media team mũngĩhe rwĩmbo rũrũ, rĩrĩa nguona mũtharaba wa Jesu, nĩ rũrĩa tũkũinĩte na gĩthũngũ, when I survey the wondrous cross, rĩrĩa nguona mũtharaba wa Kristo. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ rĩrĩa nguona mũtharaba wa Kristo, harĩa Kristo anguĩrĩire, makwa mebata no tũhũ, mwĩtĩo ngaũnyarara. Mũtharaba noho mũini wa rwĩmbo gwĩtwo George Bernard ainire rwĩmbo rũrĩa tũinaga na gĩthũngũ, I cherish the old rugged cross. Mũtharaba ndũrĩ riri, mũtharaba ũrĩa wĩ harĩa ndũrĩ riri. Mũini wa rwĩmbo akiuga makwa mebata ngamanyarara, ngeyaga ndaririkana thogora ũrĩa warutirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa. Mwathani ngiria kwĩgoca. Nĩguo mũini wa rwĩmbo ainire akiuga tiga nĩ gĩkuũ kĩa Jesu, marĩa mothe marĩ ngucagia ndĩmaigage thakame-inĩ. Mũtharaba wa Jesu. Rĩrĩa tũkuona mũtharaba, kĩeha na wendo igĩitĩka kuma mũtwe nginya magũrũ. Kĩeha na wendo ciaiguana, mĩigua ĩgĩtumwo na agĩkĩrwo ĩrĩ thũmbĩ. Rĩrĩa nguona mũtharaba, thĩ yothe ĩngĩrĩ yakwa ngamĩagĩra bata, tondũ ona ingĩheo thĩ ĩrĩ yothe ndĩrĩ bata. Niĩ ta mũkristiano, kĩheo kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ mũtharaba wa Jesu. Nĩkĩ? Wendo mũnene ta ũcio. Wendo ũnjĩtagia muoyo na mwĩrĩ. And so rwĩmbo rwakwa andũ a media tũina na gĩthũngũ rwĩmbo rũrũ. Mũtharaba ũyũ is an old rugged cross that is stood far away at Golgotha, haraya mũno harĩa Golgotha. Mũtharaba ũcio nĩ kĩonereria kĩa ruo na gĩconoko. Thĩinĩ wa mũtharaba ũcio, mwendwa wakwa na kĩheo kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ngai akĩamba mũtharaba-inĩ ũcio. And so George akiuga
thĩ yorĩtwo nĩ mehia agĩkua ithenya rĩayo. Nake George akĩina, So I cherish the old rugged cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. that this old rugged cross was despised by the world. Nĩ anyararirwo nĩ thĩ, but kũrĩ niĩ has a wondrous attraction. Nĩ ũgucagĩrĩria, nĩ tondũ gatũrũme ka Ngai atigire ũnene kũu igũrũ nĩgetha akue harĩa mũtharaba-inĩ. And so George sings and says, tũina ithuothe, So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. George akiuga mũtharaba ũcio ũkĩhakwo gĩko gĩa thakame. No na wĩna gĩko gĩa thakame warĩ na ũthaka na ngawona. Nĩkĩ mũtharaba-inĩ ũcio Jesũ akĩnyarirwo na agĩkua nĩgetha angirĩre mehia na acoke atherie. And so tũine ithuothe, So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. thĩinĩ wa mũtharaba ũcio, I will ever be true. Gũtirĩ hĩndĩ ngarũgama haha na maheni. Nake nĩ agoka mũthenya ũmwe nĩgetha ndware mũciĩ kũraya kũrĩa riri ndĩgayanaga matukũ matarĩ mũthia. And so George Bernard sang, and we all join him and sing. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Rekei twĩtũranĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cioneka na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo ti kũmbwo ombirwo,
ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatu akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njitĩrĩirie kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩkĩo ngũ itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihooru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Tathikĩrĩria ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe marĩmũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene na akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre, nĩ ũndũ rĩ mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ nĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa mwĩrĩraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theri ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ na ũhoreri twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twerira nama na nĩ tũkwera kũna mehia maitũ, tũtherie na ũtwohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa itirwo ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na roho waku. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekerera kũmwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Wega ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũrekera, rĩu tuoka metha-inĩ yaku nĩ tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku, twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Ndihota gũconoka rĩu atende wa Jesũ, nĩngwenda ma kumumbora hari andũ othe, nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ
nowe wahota kuninĩra na kũngenia. Nĩngwenda ma gũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩngwenda kũmũhikĩra hingo ciothe ndithi. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa woinangirwo nĩ ũndũ waku nĩ wĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ũrĩ na ngatho. Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa. Nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ, ndarũgama na arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa tũine nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire Yeah.
hakiri-inĩ wĩ meciria-inĩ, na haha nĩho he rũĩ rwa kũgegania, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ kũririkana gĩko kĩrĩa gĩekĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku, na ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ kwĩrira mehia, nĩ kumbũra Jesũ ta mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre waku. We ũtarĩ waimbũra, we ũtarĩ waneana mũtũrĩre waku harĩ Jesũ, hinya wa mũtharaba ndũngĩkinyanĩra ũtarekeirwo mehia. Rungu rwa mũtharaba nĩho mĩrigo yothe twaũragwo. Rungu rwa mũtharaba Jesũ atwĩraga arĩ hakuhĩ. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ gĩcigo kĩa 30. Tũhoe twĩ hamwe tũkiugaga: Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, twarĩkia magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku, na ngatho na ũgoci wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa Roho waku Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Tũikare thĩ. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ ũgũkĩte harĩirie gũcokeria Mwathani Ngai witũ ngatho, ĩtĩkĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda bahaca no ũheo, na wĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku. Nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku. Nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. We Ngai wĩkanaga wega Mwathani, o rĩngĩ nĩ twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũkĩrehe ndungata ici ciaku cioka gũcokeria ngatho maũndũ marĩa ũmekĩire Mwathani. O ta Hana Mwathani ũrĩa wakwĩrire wamũririkana Ngai nĩ arĩcoka Shilo ũkwĩra nĩ ngatho. Ndungata ici nĩ cianyiha mbere yaku Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, cikiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire Mwathani. Magegania maingĩ Jehova,
mamwe mamo Ngai matingĩhota ona nginya kũmaria, matigĩtwo makĩgega Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩire andũ aku Ngai, na tondũ ugaga wĩ mwĩhokeku Jehova rĩ, na nĩ wonania wĩhokeku waku kũrĩ ndungata ciaku Mwathani rĩ, ihoya ritũ Jehova, tondũ nĩ moka gũkwĩra nĩ wega Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmatuga na ũtugi wa magegania Jehova, ũthiĩ na mbere kũmeka wega Ngai, tondũ nĩ marehe thabihu ĩno kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai rĩ, reke kĩrathimo kĩrĩa kiumaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova kĩmaragĩrĩrie Ngai ona rĩrĩa maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte Jehova. Nĩ twamarathĩra wiki ya kĩrathimo Jehova, reke ngatho icio marehe Sunday ĩno Mwathani ithi na mbere kũmarĩrĩria nginya wiki-inĩ njerũ Mwathani. Aya nao moka Ngai ũkũgeria na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Jehova, kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ tũkũgerie Mwathani, na nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai na gũturĩria mbura cia kĩrathimo Jehova. Twahoya atĩrĩrĩ Ngai, ũngĩrorathima ndungata ciaku Mwathani, thabihu ici cihũthĩka wĩra-inĩ waku Mwathani, thiĩ na mbere na kũmatuga mawĩra-inĩ mao Jehova, thiĩ na mbere na kũmahe favor Mwathani, rĩrĩa marĩgwĩtaga rĩ, reke Jehova ũkaririkanaga maũndũ marĩa managwĩkĩra through the service of giving, O Lord, in this sanctuary, Abba Father. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwambararia. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Igiugatia libere yaku, oh, igiugatia libere yaku, oh, nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ngae mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Tũrũgame na igũrũ ithuothe, ndihota gũconoka rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kawaida. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda gũthiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩthĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ tũkenete mũno Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku na nĩ tondũ wa gũtũririkania rĩngĩ ũhoro wa wendo ũcio waku wa mũtharaba. Na wendo ũcio waku Jehova Ngai nĩguo tũkinyĩtie gwata ihinda rĩrĩ, na makĩria ũgatũririkania ũhoro wa gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai Ithe witũ twĩna ngatho cia gũgũcokeria. Na tũtambũrũkĩtie moko maitũ Jehova Ngai Ithe witũ nĩgetha tũgũcokerie ngatho na kĩrĩa ũtũhete. Ĩtĩkĩra gũciamũkĩra, ĩtĩkĩra Jehova Ngai Ithe witũ gũcirathima Jehova Ngai, na wĩtĩkĩre mũthamaki mwene hinya wothe kũrathima arĩa maruta. Ĩtĩkĩre gũtheremia mawĩra mao Jehova Ngai,
wĩtĩkĩrie gũtheremia gwata meciria mao mũthamaki ũrĩ tha, wĩtĩkĩre kũmamenyerera mũthamaki mwene hinya wothe, kũrĩa guothe marĩthiaga na magĩcoka Ngai ũmamenyagĩrĩre ithe witũ. Nĩ kũrĩ angĩ mũthamaki ũrĩ tha mekwendete kũruta ithe witũ, na tondũ matirĩ nĩ magũtegeire ngoro ciao, ũkĩrathima andũ aku na wĩtĩkĩra kũmarathima ithe witũ, nĩgetha monage cia gũkũhe Jehova Ngai ithe witũ, ona cia kũmatungata Ngai. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Baba tũkĩhoka kũrathimagwo nĩwe Jehova Ngai ithe witũ, ona gũtũũra tũtungatĩtwo nĩwe. Wega-inĩ waku na mũruguo Jesũ tũcokia ngatho. Rekei tũikare thĩ. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũndũ ũmwe nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũka. Ngai aromũrathima na aromũhe kiumia kĩna kĩrathimo. Thengio nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũririkania na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico, angĩkorwo warĩ mũigĩrĩre moko na ũgĩtiga kũrĩa gĩathĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, na no wende mũthenya wa Jumaa njega tũgũcokie thĩinĩ wa ngwatanĩro theru, please ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia. Ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia. Rĩu nĩ kamweke gaka kahingwo, rĩu kau kangĩ nĩ ũrĩũka kũnjaria wobici. Gaka nĩ kamweke hingũrĩte, rĩu gaka gathira, rĩu amnesty yathira, mwaka wa Jubilee wathira, rĩu ũgoka kũnjaria wobici nĩgetha ũkĩhe karũgano. So akorwo nĩ ũkwenda please iyũria fomu na ũmĩcokie. Tũkwenda gũcokeria ngatho arĩa macoketie, and God bless you. Ihinda rĩa thaumu no rĩrathiĩ na mbere, twatigia thikũ itarĩ nyingĩ, tondũ rĩu twatigia thikũ 8, ti 8, twatigia thikũ 11, twatigia thikũ 11 nĩcio itigarĩte, no tũrathiĩ na mbere kũhoya Ngai amũrathime. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ andũ a Ephesus na Judea, nĩo megũkorwo marĩ mwanya-inĩ, nĩgetha andũ a Jerusalem makahinga tondũ nĩguo marahoya. Koguo twĩtĩkĩre andũ a Ephesus nĩ tũkũmũnengereria tawa, na nĩ gũgĩkinyia hwaĩ-inĩ nĩ ngũmwĩra kĩrĩa mũgũkorwo mũkĩhoera kiumia gĩkĩ, na twĩtĩkĩre gũthiĩ tũkĩhoyaga. Fomu ĩyo ya membership ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico kũiyũria. Andũ arĩa mũiyũrĩtie marĩtwa manyu me harĩa notice board-inĩ, ũthiĩ ũrore rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩandĩkĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩtwa macio megũikara hau mweri mũgima, then from there no namba rĩu ngwacainĩra mũndũ wothe ũgakorwo aheanĩte rĩtwa rĩake. Marĩtwa macio tũmaigĩte na alphabetically na rĩtwa rĩa kĩbatithio. Akorwo wĩtagwo Bethi wa Njirũ, rĩu wakorwo wĩtagwo Jeni wa Kamau, wakorwo wĩtagwo George wa Ng'ania, ũthiĩ ũrore rĩtwa rĩu nĩgetha akorwo he handũ tũhĩtanĩtie. Please wĩtĩkĩre gũtwĩra, nawe woya fomu ũtige waiyũria na ndũgathiĩ nayo, tafadhali ndũkainũke nayo, tũtigĩre nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. We were trying to clean up our register nĩgetha andũ arĩa amwe meherire gũkũ na nĩ mathamire, amwe magĩthiĩ kwa Mwathani, amwe magĩthama gũkũ, rĩu tũmeherie thĩinĩ wa register itũ. Kiumia gĩkĩ kĩroka kuma mũthenya wa Tuesday nĩguo tũgakorwo na VBS. Climax yayo nĩ mũthenya wa kiumia mweri 13 rĩrĩa tũgakorwo tũgĩ-celebrate our Sunday School Sunday. Koguo kuma mũthenya wa Tuesday mũtũrehere ciana cianyu cia Sunday tũikare nacio gũkũ nginya mũthenya wa Friday. Mũkamarekia thaa 2 cia rũcinĩ, mũkamoya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu koguo ranji ya ciana cianyu kiumia gĩkĩ na cai wa thaa 4 na cai wa thaa 10, biru nĩ yakwa. Biru nĩ niĩ ndĩreka atĩa? Ndĩrarĩha. Koguo kiumia gĩkĩ ndũrabatara kũgũra cukari, no ũtige kũgũra tondũ mekũnyua gũkũ na ranji mekũrĩa gũkũ. Rĩu mwĩtĩkĩre mũhe ciana so that we can be able to walk with them. Teens no tũrathiĩ na mbere nao mũthenya wa gatatũ. Kĩrathi kĩa ropes no kĩrathiĩ na mbere. Thengio aciari arĩa mũgũrĩire ciana cianyu ibuku na arĩa mũtigĩtie gwĩka ũguo, Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ nĩ kũrĩ ngwatanĩro yao o mũthenya wa Saturday thaa 11 ya hwaĩ-inĩ,
na ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ forum ĩrathiĩ na mbere yao na ũmũthĩ mekwaragĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtagwo branding for the market. Ũngĩthondeka atĩa nĩgetha wendeke thoko? Why do we have andũ ethĩ mararĩkia wĩra, watwara maratathi ũkerwo gũtirĩ? Why? How can you brand yourself for the market? So please, ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa service-inĩ ĩno. Ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ na bata kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, ngwatanĩro ĩrĩa ũkuoya mũthenya wa Wednesday. Thank you nĩ ũndũ wa atumia arĩa mũkaga na arĩa mũtũhoyagĩra mwĩ mũciĩ. Atumia arĩa mũtarĩ amũre, please ĩtĩkĩre kuoya fomu ĩyandĩkithie. Irathi cia atumia kũharĩrĩrio kwamũrwo nĩ ikwambagĩrĩrio mũthĩ. Akorwo we ndũrĩ mwamũre, ĩtĩkĩra kwĩyũria na nĩgetha tũkũharĩrĩrie tũgũtwarĩre mũbishofu nĩgetha wamũrwo. Also kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, angĩkorwo nduoete kandi iria tũrahoeire nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria kũngania mbeca nĩ ũndũ wa mũthenya witũ wa mweri 13 wa mũgwanja, please harĩa nja deski-inĩ ya atumia oya kandi ĩyo nĩgetha ũhoe Ngai akũhe mbeca nĩgetha ũkanoka nacio mweri 13. Koguo please mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Nĩngwĩrĩtwo andũ a Efeso, andũ a Ephesus nĩ maratigwo, please ĩtĩkĩrai gũtigwo thutha wa service. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ kwaura, koguo inyuothe no mũgũtigwo. Rĩu no ũrĩa Ngai ekaga, rĩu nĩ kwaura, rĩu inyuothe mũgwĩka atĩa? Mũgũtigwo gũkũ. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ mwarĩ wa ithe witũ Esther, mathiko ma baba wao nĩ ma mũthenya wa gatatũ kũrĩa Kamacharia. Ũmũthĩ thaa 10 nĩ tũgũcemania gũkũ hamwe nake na bamĩrĩ nĩgetha tũhoe na tũcakae hamwe nake nĩgetha akĩharĩria gũthiĩ gũthika baba wao. Ndĩrehoka macio no moima kuo. He mũndũ wĩ gũkũ waciarirwo mweri wa March? He mũndũ waciarirwo mweri-inĩ wa 3 gũkũ? Ta rũgama. Good. Andũ arĩa mwaciarirwo mweri-inĩ wa March, born March. Good. Tũtikĩinĩre andũ aya happy birthday ona akorwo nĩ maikarĩte thikũ 6. 1 to go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear loved ones. Happy birthday to you. Arĩa mwakuhĩrĩirie mũthikĩrĩria anja ya kĩũria gĩkĩ. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear loved ones. Happy birthday to you. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici iria mweri-inĩ ũyũ wa kana me mweri wa mbere kuma rĩrĩa marakũngũĩra mweri ũrĩa makũngũyagĩra gũciarwo. Na rĩu Mwathani makĩambĩrĩria mwaka mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, twamahoera favor yaku na twamahoera wega waku. Mwaka ũyũ mambĩrĩria ũromagĩrĩra, mwaka ũyũ mambĩrĩria ũromahe na ũromahingũrĩra mĩrango mĩingĩ ya mũtũrĩre. Mwaka ũyũ mambĩrĩria ũrokorwo ũrĩ mwaka wa ũhotani tondũ we nĩwe mũmatongoria. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai na twahoya favor yaku ĩmatongorie mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Nĩ twamarathima na twarathima mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mahoya maitũ mahana ta ũguo Bethisaida mekwa wa ithaka. Rĩu ndiramenya kũu kũngĩ matigĩtie nĩkũ. Rĩu nĩwona harĩa macoka. Thengiũ. Rũgamai na igũrũ ithuothe. Ndiĩ kana he mũndũ ũrahoya ũkĩte mũthenya wake wa mbere. Ndĩrona mothiũ maya mothe tarĩ mothiũ tũmenyerete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathoma na ithuĩ na nĩ rĩa mbere? Sawa. Tũrũgame na igũrũ ithuothe tũrore mũtharaba wa Kristo, na toguo twaririkanio mũtharaba wa Kristo nĩho tuonaga wendo,
Niho turirikanagia ũhoro wa kũiguithanio gwitũ na Ngai. Mũtharaba wa Kristo tuonaga arĩ rũri rwa ũhotani. Mũtharaba wa Kristo tuonaga hinya wa Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio marĩa mothe ũgũikia mũtharaba-inĩ, please ũreke maikare mũtharaba-inĩ. Ndũgoke kũmongania ithuĩ twauma. Ndũgoke haha kuoya, ũtige ũreke maikare haha tondũ magĩrĩirwo nĩ gũikara haha. Na nĩ ũndũ ũcio mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Shaitani, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe Kristo. Hinya wa mũtharaba, wendo wa mũtharaba ũromũtongoria, ũromũtũngia mũnyaka wa Jerusalem. Ũhotani wa mũtharaba ũrotuĩka gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre wanyu. Mũtharaba wa Kristo ũromũtongoria kũrĩa guothe mũgũthiĩ, ũromũhingũrĩra mũrango wothe mũkũringaringa kiumia gĩkĩ. Mũtharaba wa Kristo ũromũhe kĩrĩa gĩothe mũkũhoya kiumia gĩkĩ. Mũtharaba wa Kristo ũrotuĩka bendera ĩrĩa ĩgũtũũra ĩrirũkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotũũrana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Twamwendera wiki njega, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoi. Okay. Andũ a Efeso ũkai na Judea. Nĩ tũrĩ na andũ a Efeso na Judea? Ũkai. Twĩna andũ a Bethlehem. Twĩna mũndũ wa Bethlehem. Andũ a Bethlehem ũkai nĩgetha mũnengere andũ a Efeso tawa. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a Bethlehem kũrũgama mwanya-inĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoeire ũhonokio. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoeire akĩhonokia mũnyendi, Mũrũ wa Ngai, Mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo. Mokori
akĩonokia ndĩ mehia-inĩ. Agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ, Mũrũ wa Ngai, Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ, Mũrũ wa Ngai. Thakame ya Jesũ ya